Itemi-inĩ rĩa gũcokia riri wa mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ, kaunti ya Nyandarua ĩnyitanĩire na aikari na maobithaa a thirikari ĩno kũhanda mĩtĩ mũgũnda-inĩ wa kambuni ya maĩ ya Ol Kalou, o rĩrĩ aikari mathingatĩtwo gwĩthema ũtemi wa mĩtĩ hatarĩ kĩharĩro nĩguo gũteithĩrĩria gũcokia ũhehu ũrĩa ũrehagwo nĩ mĩtĩ na ũkagucĩrĩria mbura, rĩrĩ gũkoretwo na ũcenjia wa rĩera. Ũhoro wa kũgitĩra mĩtitũ itũ nĩ ũhoro ũrario thĩ yothe. Na ta ithuĩ Nyandarua Ngai nĩatũrathimĩte mũno, twakorire bũrũri mwega wĩiyũire mĩtĩ, na toguo waigua ngiuga niĩ nyumĩte kũrĩa mũndũ wa Njabini Nyandarua kũrĩa ranges cia Kinangofu. Mũtitũ ũcio tũkũrĩte tuonete wĩ mũtitũ wĩna mĩtĩ mĩingĩ mũno kuma Kinangofu gũka Kĩbĩbĩri gũka Ndaragwa gũthiĩ ũguo. No as time went on, kana hiyo mahinda mathire, tukona mĩtitũ ĩthiĩte ĩgatemwo yothe, mĩtĩ ĩgatemwo ĩtekũhandwo ĩngĩ. Haha sewage plant ĩno itũ ya Nyandarua County is about 30 acres, na area ĩno nĩ ĩrabatara kũgĩa na kũgitĩrwo nĩ ũndũ wa mĩtĩ, tondũ nĩ ĩgĩte na degradation nene mũno nĩ ũndũ wa excavation ici cia gũthondeka poles ici cia gũtreat kĩndũ gĩgwĩtwo the sludge and the waste ĩrĩa kiumĩte na gũkũ town. Koguo nĩ tũkoretwo na gĩkundi kĩa youth twĩtaga Green Army kĩrĩa kĩna members more than 3,000 bũrũri wothe handũ youth marũma, na nĩ tũkoretwo tũkĩhanda mĩtĩ kũndũ kũingĩ harĩa tũkinyĩirie mĩtĩ milioni 4 kwa ihinda rĩrĩ kuma 2019, na tũngĩũria ayuthi mathiĩ na mbere kwĩyumĩria, ona tũrĩ na kwaga mawĩra ma ayuthi manyitĩrĩre wĩra ũyũ mathondeke natharĩ ciao na makorwo makĩnyitanĩra hamwe na arĩa stakeholders arĩa angĩ makũragia mĩtĩ nĩgetha to make sure 30% ĩno ĩroka gũtũteithia ithuĩ ndĩrateithia thirikari. Na nĩ ũndũ wa kũmũrĩka ũbacĩrĩri wa njũĩ iria ihũnagia iria rĩa Ol Bolsat na maĩ, mĩtĩ ĩrĩa ĩhandĩtwo nĩ ya kĩmerera nĩ ũndũ wa gwĩtiria kĩmera kĩa riũa na ĩrĩa ĩtanyuaga maĩ kuma njũĩ-inĩ. Mĩhang'o ĩno ĩgĩkinyanĩrio rungu rwa kĩgĩna kĩrĩa kaunti ĩno ĩthukĩirwo nĩ bengi ya thĩ gĩa ciringi mirioni 136 cia kũmũrĩka maũndũ ma kũng'ethanĩra na ũcenjia wa rĩera. Tondũ njũĩ citũ nĩ ciathirire, igĩcoka ona iria twĩnacio rĩmwe na ikagĩa gĩko, nĩ mũrona ũrĩa rĩera rĩhana, irio cia Nyandarua ũrĩa twarĩ na irio nyingĩ tũkaga, na nĩgetha tũhote gũcokia Nyandarua harĩa yarĩ, ndingĩhoya thirikari yakĩarie badilisha, mũreke tũikaranie njũng'wa, tũranie atĩrĩrĩ, mĩtĩ ĩno ĩtabataire gũkorwo ĩrĩ kũrĩa ĩrĩ njũĩ-inĩ rĩ, tũkũmĩeheria atĩa? Na nĩgetha mũikari wa Nyandarua ahote gũkorwo nĩ arahanda mũtĩ ũkũmũteithia, mũtĩ ũkũhota gũteithia mũgũnda wake. Tũhande mĩtĩ ĩrĩa yagĩrĩire, tũreclaim mĩgũnda itũ ĩrĩa ĩkoretwo ya forestry na rĩngĩ mĩtĩ nĩ yagethirwo, tũtigĩrĩre mĩtĩ ĩyo nĩ yoneka, na thĩinĩ wa maũndũ mau nĩ tũgũkorwo tũkĩhota kũgĩa na rĩera rĩega, tũkũhota gũkorwo tũkĩona maĩ ma kũigana, ũũ atĩ kwĩ hĩndĩ ĩrĩa kinya kaunti iria ciothe tũriganĩtie makoragwo magĩũka gũkũ Nyandarua gũkorwo makĩrirĩria kuona ũrĩa tũngĩkorwo tũkĩmenderia maĩ ta kaunti. Mĩhang'o-inĩ ĩno ya ũhandi wa mĩtĩ, matanya mararĩ kũhanda mĩtĩ 2,000, no kumana na rĩera rĩa riũa rĩrĩa rĩrĩ kuo, mĩtĩ 200 nĩyo ĩhandĩtwo, na ĩyo ĩngĩ ĩratanywo kũhandwo hĩndĩ ya kĩmera kĩa mbura, no mĩhang'o ĩno nĩ ĩratwarithio na mbere kaunti-inĩ ĩno. Kama shirika la NEMA, ningependa kusema kwamba tutajumuika wote pamoja kuhakikisha ya kwamba ile miti tumepanda leo imekuwa. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ Wanyamũ.